Munasema aje watu wa Ruguru? Arikiria kironeka ukorwo ari kuongerereka kwa mihango ya kung'ethanira no nyiti baru wa uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua kaunti-ini ya Nyeri. Abunge a kaunti no aria megemeire thirikari ni mathiete na mbere kuha muingi matura-ini ma guku makimatho nyiti baru wa thirikari na tabarira ciayo. Umuthi atongoria aya magitungana itura-ini ria Gatung'ang'a gicigo-ini mbunge kia Mathira hindi ya urugoria wa mubango wa gutambiria micii 78 na thitima. Ni guku mathiete na mbere kuria muingi uhingure maitho wone wira uria urakinyanirio matura-ini mao ni thirikari ya Kenya Kwanza. Umuthi turaria we mieri ingi iri guka ndurihuraga thabari guku guthie mbica ya MRI kana CT scan Kenyatta Nairobi kana Kenyatta University tondu macini icio cierekeire gwikirwo Mwai Kibaki Hospital haha Othaya. Na nikio turoigire tugoikara hau theinie kwa sababu tulikuwa na matarajio ya kufanya kazi, na sisi tunataka tufanye na ndipo sasa tunasema siasa ndogo kazi mi. Magitariria muingi tabarira thutha weri engi irathie na mbere kaunti-ini no na thutha wa Gachagua kuhamurithio thirikari-ini no maruteire muingi mukana wa gukaya gutigwo heho-ini kungigatuika Ruto na Gachagua ni maiguana. William Ruto na Uhuru wa Kenyatta me hamwe ka matire hamwe magicoka no ni mamwirire Rigathi wa Gachagua na Matiang'i me hamwe ka matire hamwe ka matire hamwe. Matiang'i ithe tiwe wanyitire Rigathi wa Gachagua akimutwara igoti-ini ithe matiracokanirwo na muririkane kawega kamwe muririkane ati utatigadekaga atia rekei na ithu turore nduriri iria ingi uria na ithu iturorete tutigetekere guikara turi gacigo kamwe tuikare twi isolation. Kuringana na mwandiki mukaru wa hinya wa thitima Alex Wachira, thirikari igukorwo ikihuthira ciringi mirioni 124 gutambia thitima gicigo-ini mbunge kia Mathira. Mbeca ici ari ni gicunje kia mirioni 800 iria cigirwo keheri-ini micii makiria wa 10,000 kaunti-ini ya Nyeri mwaka-ini uyu wa kigina. Turuta wira tunyihie miario wira weke atia wa mobi umuthenya wa umuthi angenyita microphone ino muthenya wa umuthi arume thirikari ri no hote guka haha gwikira thitima andu maranjeria ati marauga one term inye muri one term inywe Handu-ini ha Inooro TV kuma Gatung'ang'a Mathira kaunti-ini ya Nyeri Njeta Kamau wa Mwangi.